Nĩ mũthako ũĩkaine mũno nĩ arĩa maũthakaga na kuona maita maingĩ ũthakagĩrwo kũrĩa kwendagio njohi. Arĩa maũĩ na mangĩenda gũthaka wega nĩ magaga kwĩyumĩria. Ndĩkĩrĩire ũhoro wa mĩbira no ũhoro wa tournament ĩno ya pool rĩ ya gũthaka ndati rĩ kana kaũndũ kangĩ kangĩkwo rĩ ndĩkĩrĩire. Ngenda kuga andũ arĩa tũthurĩte no tũmwĩhoe mũno mwĩtĩkĩre gwĩkĩrĩra mĩthako. Doesn't matter nĩ mũthako ũrĩkũ, no mũthako ũcio kana mũndũ ena wathe kana mũndũ nĩ arehota, mũthako ũcio mũndũ arahota kwĩhota aheo kamweke na aheo opportunity nĩgetha ũhoro ũcio ũthiĩ na mbere. Kumana na ũguo, andũ ethĩ marenda kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩa gwakwo kwa nyũmba ĩrĩa ĩrĩthakagĩrwo mathako ta maya o ward kaunti-inĩ ya Kiambu gũkinyanĩrio. Social halls na kwanja gũkũ mũno ndĩya tondũ jeshi itũ nĩ ĩkoragwo yendete maũndũ ma gũkũria taranda. Mwĩtĩkĩre mũtwakĩre social hall harĩa andũ aya othe mangĩcemanagia magathaka game iria ciothe marenda gũthaka, magathaka game cia ndati, game ciothe ciĩtagwo indoor games. Nĩ mũthako ũrĩa ũhũthĩkĩte kũgucĩrĩria iheo mwanya mwanya arĩa moĩ kũgũmũra mũingĩ na ngita makĩheo mweke. Na arĩa ngũthi mũthako-inĩ ũyũ monanĩtie wathi wao wothe na gwetha ũhotani nĩguo matugwo. At the end of the day we now have about 30,000 to go home with about 1,000. Na namba igĩrĩ nĩ gũkorwo na mbeca ciake na namba ithatũ na namba inya. But what is most important nĩ kũrehe andũ hamwe tũgathaka game hamwe. Hakĩrĩ ũguo ahotani maroria to kũheo ngerenwa. No mũthako ũyũ wĩkĩrĩrwo na ahotani magakĩrio gĩkĩro kĩngĩ gĩa gũcindana na angĩ matũra-inĩ mangĩ. Raundi ĩno tarau nĩ thiĩte tũgacindana na andũ tũtirathutũkanio na atĩa. Niĩ ndinda ndĩ mũndũ wĩ wathe na ndahota gũkorwo ngĩhotana ĩ. Rĩu niĩ ndĩrenda kũũria atĩrĩrĩ, rĩu tondũ twahotana haha rĩ tondũ kũrĩa gwitũ tũkĩheagwo mathako ma gũthaka rĩ no tũkenerera mũno tondũ no nyenda gũthiĩ hau ningĩ wa kerĩ. Na oho no marenda mahũrwo njeki na maheo kĩgĩna kĩrĩa thirikari ĩigĩte keheri-inĩ gĩa kwarahũra biacara iria ciahotomete makiuga gwĩka ũguo nĩ gũgũkũria iheo nyingĩ makĩria. Fair equal no ũrĩa kwagĩrĩire na more in particular kũndũ kũrĩa semi-arid, kũndũ kũrĩa kũmũ, kũndũ twakoretio nĩ ndĩya tũgacokwo nĩ kũndũ gwĩtagwo Gatuanyaga twĩtĩkĩre kũheo mbeca iria nyingĩ thĩinĩ wa itũra rĩa Kiambu. Mĩthako ta ĩno gũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu ndĩkoretwo ĩkĩrĩirwo kwa ihinda inene na arĩa nĩo njorua a mathako ta ma pool, chess ona kana kũhũra ndati marauga matikoretwo makĩonania iheo ciao ũrĩa kwagĩrĩire na kwoguo ihoya rĩao no rĩmwe tu korwo no makĩrwo nyũmba mekũhota gũcindana na makonania iheo ciao. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma ndĩya kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Charles Gĩkunga.